Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa, ĩĩ o na ihũndũkĩro-rĩ, nĩwe Mwathani. Tũkamũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ, matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ mwĩ thayũ thayũ na atĩ kwanyu nĩ kũhoreru. Ithuĩ gũkũ gwitũ no thũmbĩ na rũhuho. Koguo karibu sana nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Mũthenya ũmũthĩ njamba ya wĩra Heitha Gumi ũrathomeire ira rĩega mũno. Rĩa. Hwaĩ ũtukũ twĩkera. Rĩa. Rĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahana ta ũũ. Rĩao. IFS na wĩ very smart. Thank you. Tũraugire rĩu Nĩ Jesu- tũrĩranaga rĩrĩa magego ma thahabu andũ mahumbũrĩra me muoyo. Nĩ Jesu na arĩa kũrĩ mendwo zaidi. Aefeso 4:31 ĩroiga atĩrĩrĩ Njenga. Thengiai gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro. Ii. Uga rĩngĩ. Ũũru wa ngoro. Marakara. Marakara. Mang'ũrĩ. Mang'ũrĩ. Ĩrĩa ĩ gathũrũbĩ karĩa kahana ũguo. Ii. Gũtetania. Ehe. Gũcambania. Gũcambania. O hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe moru. Atĩ thengiai gatagatĩ-inĩ kanyu ũũru wa ngoro, marakara, mang'ũrĩ, gũtetania, gũcambania, o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe moru. Na noigua kĩrĩkanĩro kĩraria ũhoro wa marakara na mang'ũrĩ. Ĩni. Ndũĩ gatũrũ ka ũhoro ka marakara Nĩ mang'ũrĩ. Wonaga mũndũ takũrora ũru. Nĩ kwĩ ritho mũndũ aiguĩkaga ta rĩa njũgũma. Ũkaigua ta rĩa kũringa. Arĩa angĩ nao wamũrora ũguo njenga e mĩgũtha. Atũraga airĩrĩire. Ti ũirũ wake. Nĩ ũru. Nĩ ũru wa ngoro. Ngoro ĩkĩnyiria. Koguo tũrakiuga atĩ thengia gatagatĩ-inĩ kanyu ũru wa ngoro na nĩ na nĩ kanyu gatagatĩ-inĩ kanyu. Koguo mwĩrĩ aingĩ gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũru wa ngoro, marakara, mang'ũrĩ, gũtetania, thaa ciothe no gũtetania, gũtetania, gũcambania o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe moru. Mũthenya wa ũmũthĩ Njenga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ biacara. Na supermarket nyingĩ nĩ hinge. Andũ amwe nĩ maraheana school of thought maita merĩ. One nĩ disruption ya technology. Ĩrĩa ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩthambia mbeca. Amen. Iria igũkerwo namo since 2013 tũtirĩ tũrona bengi tiga iria online. Nĩkĩ tũtarĩ tũrona bengi ĩngĩ njerũ hihi ĩraumĩra tiga SACCOS. Reke tweherie ũhoro wa SACCO tuge ũhoro wĩgiĩ bengi. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ imports. Amazon atuĩka Alibaba na kĩ ciothe nĩ yakorwo igĩteithĩrĩria andũ. Koguo atĩ ndũngĩheni atĩ ndũngĩmakia andũ njenga atĩ nĩ ngĩraga indo Dubai. Niĩ ndathiĩ Turkey thiĩ ngĩre kũrĩa kũngĩ. No ndũmĩre gathimũ. Tondũ no kũingĩra Gathimũ. online. Nĩ kuga atĩ ona ithuĩ nginya tũrĩ nyũmba cia ũmemerekia tũgatuĩka disrupted. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na Moses Kariuki, Moses Kariuki, your banker. Karibu sana na ũgeithie arori a Kĩmũrĩ. Thengiũ mũno. Ndamũgeithia mũno athikĩrĩria aitũ a Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Moses Kariuki na nĩndĩrakena gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ĩĩ, no nyume Kĩmũrĩ na ndute wĩra bengi? Kana no nginya njoke thukuru? No ume Kĩmũrĩ na ũke ũrute wĩra bengi. Ta rĩu we wĩ mũndũ ũroneka no ũhote kũmenya. To nyendie ndarũgama ũguo bengi ĩkagũrwo. Ĩĩ. Wona warũgama ũguo watua kwendia ĩkorwo nĩ product kana kĩndũ fulani ũrenda kwenderia andũ mbeca. Andũ magoka marũmĩrĩire tondũ mambaga kũgũra we. Arĩa angĩ tũgĩthoma tweragwo no nginya ũkinyie CPAK. Mathabu ũmenye mũno. Thaa ici maũndũ nĩ magarũrũkĩte tondũ rĩu wona warora arĩa marabatara CPAK ĩyo nĩ area ya specialization ya mwena wa mathabu kana wĩra wĩgiĩ risk management ta kũrĩa niĩ ngoragwo. Rĩu wakorwo rĩu we wĩ mũndũ mwendi na no ũhote kwaria na andũ wega ta ũguo ndĩrona ũkĩaria nao mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu we ndũgũgĩthiĩ mwena wa sales? ABCom ndaiguaga andũ anga finance option anga andũ maũndũ macio no matũraga. BCom irĩ o kuo no rĩu wona watonya bengi rĩ nĩ ũgũkora ti ũrĩa gwatũraga atĩ no nginya ũkorwo wĩ mwena wa biacara only. Nĩ ũgũkora arimũ twĩ nao aingĩ mũno kũu tondũ customers nĩ marabatara kũrutwo. Nĩ ũgũkora twĩna andũ arĩa mekĩte sociology na psychology na maũndũ maingĩ megiĩ discipline ingĩ tondũ wona watua kũ deal na customer rĩ, customer nĩ arabatara ena mabata ma mĩthemba tofauti tofauti. Rĩu to nginya ĩkorwo arĩ BCom ĩ ika, kwĩna discipline ingĩ nyingĩ mũno iria ci represented. Na nĩ tũrĩkũria tũtigĩtie thikũ cigana nĩguo mbeca cicokio. Nĩkũririkana ciringi 1000 nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩcoketio. Na Ndĩritũ no arie ũhoro wa ũrĩa mbeca Irathambio nĩ makambuni. Ĩ, nĩ makambuni. Na supermarket. No tũrĩũria atĩrĩrĩ, nĩ ha mũndũ ũranjia biacara yake kana mũhũri biacara yake ekweherera fraud? Nĩguo. Ĩ, ndũgoke wĩkore ta Nĩ gũthambia mbeca. Nĩ ũkorwo ũgĩthambia mbeca cia andũ, wĩkorage wĩ thĩna-inĩ. Nĩguo. Nĩnjũĩ nĩ tũkwarĩrĩria Ũhoro ũcio tũkwarĩrĩria wothe haha nĩgetha athikĩrĩria aitũ maikare mamenyete, nĩgetha maikare meharĩirie magĩeterera ihinda rĩu rĩrĩkĩre, gũtikae kũgĩa na mũndũ ũkũgĩa na hathara. Asante Very sana. nice. Ningĩ kũrĩ mũndũ wothe ũratũma mwana cukuru pocket money, ũmahe noti iria njerũ. Ĩĩ, tondũ ciana icio ikĩhinga No igĩcoka no mũciĩ. mere maigĩrwo ciao, matika nao matigathambĩrio mbeca. Noti icio njerũ nĩ wega kũmahe, tondũ ũmenye makĩhinga na makĩinũka na tigiti ũgakorwo kwĩ mweri-inĩ, ngwĩciria wa 10 gũthiĩ na kũu. Koguo nĩ wega na waciari. Ningĩ twĩna Lina Mukami, karibu sana. Thengiũ mũno. Ũrĩa ũkũ geithia erori a Kĩmũrĩ. Ũhoro wa rũcinĩ andũ arĩa maragĩtuona Kĩmũrĩ-inĩ, njĩtagwo Lina Mukami na ndĩ mũruti wa biacara. Nyendagia indo ta njuĩrĩ ta ĩno njĩkĩrĩte, na ndanjĩrĩirie August last year. Ĩĩ. Ko Gĩtũmi tuge rĩu wĩna mwaka ũmwe rĩu kuma ndĩna mwaka wanjĩrĩria. ũmwe, mwaka ũmwe ngĩendia njuĩrĩ, na target yakwa yarĩ ndaciririe thi kũrĩ andũ in the sense that ndĩmakore online, Facebook, Instagram, yeah, nĩguo Koguo ndanjĩrĩirie. we ndũrĩ na gatuka Gatuka handũ nĩ atĩ tũnyitanĩte tũngĩgũkora? Na mũirĩtu nĩ mũngĩngora harĩa Dubois Road Junction stalls, first floor. Tũnyitanĩire nake tondũ nĩ andũ aingĩ mũndũ no oke acagũrĩre kĩrĩa arenda. Rĩngĩ kĩrĩa ni postĩte online-inĩ na page-inĩ yakwa rĩ, tikĩo arenda, arenda kĩndũ kĩngĩ gĩkũmũkenia makĩria. Tũkamũtũma nduka-inĩ, ngamwĩra oke nduka-inĩ. Tũkoragia na Johani anjĩra atĩ kwĩna njuĩrĩ ĩrakinya ngiri 60 Ona atĩ 60 ta nĩ plot nini. ya Kamuru ĩmwe. Ona 60 nĩ nyini. One person? Yes. Ĩyo nĩ No, Ĩrĩa ya goro nĩ mbia cigana? Nĩ ũgũkora nginya rĩmwe nginya 200, 200,000. Rĩu ĩkĩragwo ta ngũbia? Ĩĩ, ta ngobia ta ĩno we gwĩkĩra njĩkĩrĩte rĩmwe nĩ ũtecoke ngobia. ũte? Ĩĩ. Ĩna rĩ tũcikagĩra ta ngobia, ũgathiĩ ũkagũra ngobia yaku gũkũ ũgeĩkĩrĩra ũkauma. Nĩ coka ĩkabangabangwo? Nĩ gũtũhe icio, rũgamĩrwo hau, nĩ gũtũhe icio. Haya. Na no tũgũcoka tũkũria experience yaku ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa biacara mwaka mũgima, kĩrĩa gĩatũmire wĩcirie kũingĩra thĩinĩ wa online gũkora andũ. Wauga wathire ũgĩkora andũ. Kĩrĩa gĩatũmire wĩcirie gũthiĩ gũkora andũ, nginya rĩrĩa rĩu marĩcoka kũmenya harĩa nduka Harĩa yaku ĩrĩ, ĩkĩrĩ. na experience yaku ya maũndũ marĩa ũgereire ma kwanjĩrĩria biacara. Haya, Na haya. ningĩ nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa ma, is it true marketplace Yes. Na kwĩna fraud kana kwĩna kĩ? Nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ Noguo. Online marketing. Ningĩ twĩna Betty Mwaura, wĩ mũtarani, wĩ mũrutani, coach international. Coach Betty. Na gũkũ na nĩ arĩ na iruga na ndanagĩtwĩta, no wega, lakini karibu sana Betty Mwaura kũrĩ erori na athikĩrĩria aitũ a Kĩmũrĩ. Tũngĩarehire hunyu witũ ona ithuĩ o hanini, no karibu. Tũtingĩcina mbica. Icio tũtige marakara. Very nice. Haya. Thengiũ mũno eroreri a Kĩmũrĩ, nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ. Ũmũthĩ nĩ tuoka rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ ma biacara, na tondũ niĩ thomithagia andũ maũndũ ma biacara and my background is education, koguo ndĩ mwarimũ, nĩ nyendete twathoma kaũndũ mũgathiĩ mũkageria mũkona kana nĩ kararuta wĩra. Koguo okorwo harĩ karĩa ũgeretie na gakaruta wĩra, nĩ wega wĩre Mike nĩgetha tuone how no tũteithia andũ arĩa angĩ othe. Na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa biacara harĩa maũndũ macio ma startups na maũndũ macio mangĩ tũgũkĩarĩrĩria, nĩ no thomithagia andũ through online, ũguo Ndĩritũ arauga. Koguo nĩ njĩkaga videos for free na ngaci share on my YouTube channel ĩtagwo Coach Betty Mwaura. Koguo ndũgeke mistake, na nĩ tũkũhete information for free. Ũthiĩ subscribe, listen before ũkomĩti mbeca ciaku nyingĩ kana hakiri ciaku kana maũndũ maku ũtaiguĩte advice ĩrĩa tũngĩkorwo nayo ya gũkũhe. Ningĩ nĩ tũthomithagia andũ maũndũ ma corporate training, maũndũ ma treating people well. Harĩ handũ ndagera ũmũthĩ na ngoro-inĩ yakwa, mũndũ ũcio rĩrĩa akũheaga service nĩ ngugaga haha ndigacoka ever. Nĩ ngwĩkaga mathabu mau ngauga haha okorwo nĩ biacara ya mũndũ ndingĩgoka kũmũhe biacara, tondũ ekũhanaga ũguo Ndĩritũ auga, akũhanaga mang'ũrĩ, akũhanaga nginya ndeciria ndĩmũrie nĩkĩĩ kĩũru kĩroko tene ũguo. Rũcinĩ ũguo tene. Rũcinĩ nĩkĩĩ wahana kũrakara ũguo? Na tũkĩrĩkia kuma hau ũguo ndaigua thekete mũno, ndauga ũcio ndaramenya customer nĩwe ũtũmaga ũkĩre o mũthenya oke wĩra. Koguo ona tũkĩrani biacara citũ, mũthikĩrĩrie verse ĩyo twathomerwo, ũtige mang'ũrĩ, ũtige marakara, customer ũcio nĩwe ũtũmaga ũkĩre. Rĩrĩa agatiga gũka nawe no toro ũgakoma na no no ũgĩthira ũgagĩthira. Koguo ũguo nĩguo nguga. Asante, asante. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kwarĩria ũndũ wĩgiĩ wonjoria, biacara na wonjoria. Tũikarĩte gwa kahinda kanene tũtagũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa mbeca ciaku we na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũcithondeka na ũrĩa mbeca ciaku imwe ina andũ mĩhuko na ndũĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkwĩra ũgũciruta atĩa kuma mĩhuko yao ciũke mũhuko waku. No tũrĩũrania nĩ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcaria handũ ingĩhota gũthondekerera ĩ ngona mũndũ ũrĩa no hote kũmũteithia na ndamũteithia na niĩ nyone kĩndũ gĩ gĩakwa. Reke tũrore maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga kaingĩ biacara cikorwo cikĩgwa. Reke tuone nĩ maũndũ maigana ũna na tũgũthiĩ tũgĩkamaragĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Wa mbere Joan, kwaga kĩoneki, mahĩtia 10 marĩa onjoria ethĩ mekaga kana onjoria anini mahĩtia marĩa mekaga, ngĩcokera rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora. Kwaga kĩoneki, kwaga gũkorwo wĩkĩrĩire wĩra-inĩ waku, kwaga gũkorwo ũnyitanĩirie mandagano, wĩna bucĩrĩ, thĩinĩ wa bucĩrĩ ĩyo kwĩna M-Pesa na nja no wandĩkĩte ask for transport, na o hau ask for transport no igĩrĩire ngũnia ya makara Na he makara. ngari-inĩ yaku na he makara ĩĩ ibaba na hena kĩaga kĩa mĩera. Atĩ side hustle ya side hustle. Thank you. Tũkĩanjĩrĩria. Tukiambĩrĩria mũthuri ti Moses, tondũ ũrĩ thĩinĩ wa bengi, tũtegũtia tũkĩgweta mũno biacara na marĩtwa rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ hihi inyuĩ ta bengi ĩnjĩke, tondũ nĩ wega kuga atĩ mũndũ angĩũka hihi kana nĩ gwetha mbeca kwanyu kana kwa bengi, ũtarĩ wakorwo nĩ ta interest njenga ciothe nĩ ũndũ ũmwe, tiga hihi history yaku na bengi, nĩ maũndũ marĩkũ mũrauga haha ithuĩ tũtingĩigĩrĩra mbeca, ithuĩ tũtingĩbandio, nĩ ideas irĩkũ ici iroka tu njenga? Hena andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ mabengi ma Kenya nĩ mokĩrwo mũno nĩ bengi ya thĩ na IMF, makerwo atĩ matibandaga ideas ndo njenga, ona korwo hakĩrĩ na biacara rĩ, nĩ ndoka na kĩo nĩ twĩna njenga, tuge atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna njenga nĩ tũgwĩka ABCD, no tũtirĩ na mbia no twĩna idea, nĩ mũkũigĩrĩra mbeca thĩinĩ wa bengi kũhana atĩa? Thĩinĩ wa bengi, rĩrĩa customer oka akĩenda funding kana akĩenda mbeca, ĩ akĩenda support nĩgetha ahote gũkũria wĩra wake, ũndũ ũmwe tũkoragwo tũkĩrora mũno nĩ kũrora kĩoneki kĩrĩa enakĩo. Na Kĩu twerwo. Ĩ, kĩu twerwo, tondũ wĩra o wothe nĩgetha mũndũ etĩkĩre gũka kuongerera mbeca ciake hau wĩra-inĩ ũcio rĩ, nĩ egũbatara kuona we rĩ wĩ ta investor kana mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ rĩ, ũkinyĩtie ha na nĩho ũroretie. He kĩndũ gĩtagwo strategy. Strategy nĩ ya kuonania atĩrĩrĩ, haha nĩho ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩrenda wĩra ũyũ wakwa ndĩũkũrie nĩgetha mĩaka 2, mĩaka 5 ũkorwo ũkinyĩte handũ hana. Ũguo nĩ gũbataraga kĩoneki, na kĩoneki gĩkorwo gĩkĩandĩka kũngĩhoteka, kũngĩhoteka. Koguo wĩna kĩoneki, andĩka. Ĩ, andĩka. Na ndemwa nene. Wandĩke na ndemwa nene nĩgetha mũndũ wothe ũkũhetũkĩra hau hakuhĩ, toguo nĩ wathoma kiugo na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrĩtũthomera kĩu kĩngĩ, mũndũ wothe ũkũhetũka agĩthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ biacara ĩyo yaku rĩ, agakorwo akĩmenya wega haha nĩho ũkinyĩte na ũndũ ũyũ nĩguo ũrabatara gwĩka. Nĩ woria ũhoro wa biacara iria bengi citendaga gwĩka kũfund kana gwĩkĩra mbeca kuo. Kana hihi irabandaga no rĩu itirabanda. Nĩ itiraband. Nona ũndũ o wothe wĩgiĩ speculation kana ũndũ wĩgiĩ nĩ ũrekĩra mbeca haha wĩna matanya atĩ nĩ gũgũthiĩ ũndũ mũna, ĩ gũtukane tarĩ kandi ũrĩa andũ mathakaga karata ũguo atĩ nĩ mbeca nĩ irĩcoka cioneke, bengi nĩ ĩrabatara mũno kuona ũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo natural growth kana ũndũ ũrambĩrĩria haha wonanie wĩra ũyũ nĩguo ndutaga, wĩra ũyũ ndĩũkũrĩtie ngaũkinyia handũ hana na haha nĩho ndĩwerekeirie, nĩgetha rĩrĩ meũka kuongerera mbeca kana ũkĩongererwo mbeca nĩgetha ũhote gũkũria wĩra ũcio waku rĩ, ũkorwo nĩ kĩoneki kĩandĩkĩtwo na ndemwa nene na nĩ kĩoneki kĩroneka. Koguo ũrauga speculation. Speculation nĩ ũgũkora bengi Na nĩ bengi itiretĩkĩra. ciothe? Na nĩ bengi ciothe. Kwa mũhiano njuge twĩna njenga nĩ tũgũthiĩ gĩcũa-inĩ tũgũre ĩka 1000 twatũrange nĩ tũkona mbeca ici, koguo mũke mũtũhe mbia, mũgũtwĩra aca? Nĩ tũgũbatara kũrora wega Wamenya biacara cia mĩgũnda rĩ, biacara cia mĩgũnda kũrĩ iria irutagwo nĩ ũndũ wa speculation na kũrĩ iria ironeka ciĩ very clearly nĩ ũndũ wa investment iria hihi thirikari ĩreka kũndũ kũu rĩ, nĩ kũroneka mĩgũnda ĩyo nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩ appreciate. Ũguo rĩ, mĩgũnda no ĩkorwo ĩ 50-50. Mĩena ĩmwe ũrore hihi bengi nĩ ĩkorora yone biacara ĩno ũrĩa ĩikarĩte rĩ, tũtikwenda kũmĩ fund. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, hena clear plan na trends nĩ ironania ĩ hihi mĩaka ĩrĩa ĩhetũkĩte nĩ ironania broti mĩena ĩyo ikoretwo igĩkũra na njĩra na njĩra ĩhana. Kono mũrĩrora ũhoro wa liquidity? Nĩ tũkũrora ũhoro wa liquidity. Na atĩa ũngĩ? Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ gũgũbatara mwene wĩra rĩ, kana ũrĩa ũroka gwetha mbeca bengi rĩ, onanie commitment yake thĩinĩ wa wĩra wake. Tondũ rĩu rĩ, niĩ ndĩ Kariũki ndingĩambĩrĩria wĩra, wĩra ũcio ũtarĩ ũronania njĩra njega ya gũkũra rĩ, njũke ngwĩre wĩkĩre 200,000 thĩinĩ na mbeca iria nyĩkĩrĩte hau nĩ 20,000. No Ũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, your skin in the game kana commitment yaku thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, ĩigana atĩa? Wĩ thĩinĩ kana nĩ bengi ũrenda gũtonya? Exactly. Kwa mũhiano njiguaga mũkiuga either 40 kana a certain percentage ya kĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo, bengi yũke ihũrĩrĩrie na rĩngĩ Yũke ũkorwo ĩihũrĩrĩrie. ũgeretie ũhoro ũcio either kana nĩ mwaka. Hau nĩho mwĩtagia mathabu? Ĩ, hau nĩho twĩtagia mathabu nĩgetha tũkorwo Koguo to njukũ atĩ kana kĩ, tuonie nĩ atĩa wĩkaga na mathabu. Tuonie nĩ atĩa wĩkaga, tuonie nĩ atĩa wĩkaga na ũkinyĩtie ha wĩra ũyũ waku. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo capital yaku thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩ ciringi 100,000 rĩ, kwĩra mũndũ ũngĩ na hau nja etagwo bengi oke ongerere 300,000 thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, nĩ ekuona ta wamũhanania na nyoni ĩrorete gũtegwo, ĩyo mĩigĩire karai ũguo nĩgetha wona yatonya rĩ. Tondũ ona ũngĩoya merĩ rĩ, we ndũrĩ na thĩna. Waumĩria nĩ wahinga wĩra ũcio. Rĩu no nginya hakorwo hena balance ĩyo, nĩgetha rĩu rĩ, angĩkorwo ngiri ciaku nĩ 300 thĩinĩ wa wĩra ũcio rĩ, no tũtige kwaria ũhoro wa mbeca nyingĩ mũno, tuge nĩ 50,000. Nĩgetha tũtige gũkĩmakia customer ũrĩa. Kũtangĩgweta kamita. Ehe, kamita. Ĩĩ. No menya rĩu twahota gũkĩmakia customer ũrĩa wĩna 50,000. Oige bengi matiendaga mũndũ wĩna 50,000. Aya, tũgĩkiuge ciringi 50,000. 50,000. Angĩkorwo capital yaku thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩ 50,000 rĩ, na wĩra ũcio nĩ ũroneka wĩna customer, nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, record nĩ ironania wega mwaka ũrĩa ũmwe, hihi ta ũrĩa sister witũ atwĩra nĩ athiĩte na mbere na wĩra wake wa kwendia njuĩrĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe rĩu, wĩra ũcio nĩ ũthiĩte na mbere wega na cash flow nĩ ironeka, nĩ akoretwo akĩiga mbeca ciake bengi, ena relationship ahotete gũthondeka ĩ, kana nĩ ahotete gũkorwo akĩiga mbeca ciake bengi, hena history ĩroneka wega nĩ akoretwo akĩiga mbeca ciake, nĩ kũroneka hena evidence njega, mathabu nĩ akĩigaga, wona endia njuĩrĩ 10 nĩ onagia mathabu make, ndendia njuĩrĩ 10 tarĩki cigana ũna, ndagũra ingĩ, mathabu nĩ maroneka wega ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio wake mwaka mũgima. Mũndũ agĩũka gwĩtia 20,000 ongerere stock kana 30,000 rĩ, tũkorwo twĩharĩirie kũmũthikĩrĩria, ĩ tondũ nĩ aroneka nĩ mũndũ wĩharĩirie No we gũkũria wĩra ainvestĩte ũcio. 50. Aigĩte 50. No inyuĩ mwĩrĩte kũmũhe 20,000. Ĩ, tũke tũmuongerere nĩgetha Njega akũrie no wĩra ũraigua ũcio ũhoro wake. ũcio. Okay. We take toke kũrĩ we mũkami, waigua rĩu nĩ mwaka challenges ihana atĩa? Na nĩnjũĩ no arĩtwĩra biacara irĩ thĩinĩ wa online itarĩ na ikĩo twakũria wĩna gatuka. Marketplace ĩhana atĩa mwaka ũcio ũmwe? Wanjirie atĩa? Twerethere wanjirie atĩa na nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie he wĩra ũyũ? Na nĩkĩ njuĩrĩ? Ndaikarire mũthenya ũmwe ngĩciria atĩrĩrĩ, andũ aingĩ makoragwo na smartphone. Wĩna smartphone, wĩna internet. Safaricom nĩ mĩkĩte possible that internet bundles nĩ cheaper. Rĩu mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngiuga atĩrĩ, why don't I kĩanjĩrĩrie gũkĩenderia andũ njuĩrĩ, ndĩ mũtumia, ndĩ mũirĩtu, ndĩna andũ maranitegemera. Then mũthenya ũmwe ngĩciria reke ngĩthiĩ he mũirĩtu mũrata wakwa endagĩria njuĩrĩ Rwaka, ngĩmwĩra nyonie ũrĩa njĩra ũrĩa gũthiaga na mbere ũũ no no ũũ, no kĩendagia indo ciothe cia njuĩrĩ, no niĩ ngĩigua ngĩ concentrate na njuĩrĩ peke yake, the wigs and the weaves, tondũ ningĩ no kwenda gũikara mathaa merĩ matatũ saruni-inĩ anyway. Enda gũthiĩ saruni, ndaingĩra saruni njikare mathaa ndagĩka 30, njekĩra, ndarĩkia njekĩra ngobia yakwa na ndĩyumire na thiĩ marĩa mangĩ. So nda focusire mũno na online Facebook, the pages iria cia sales, tondũ andũ aingĩ nĩ macaragia indo cia kwendia, na andũ aingĩ marĩ approximately tũrĩ andũ aingĩ inyuĩ arĩa marĩ marahũthĩra internet. Rĩu no ndonire kamwaka gakwa ga gwĩka atĩa, ga kwĩyenderia njuĩrĩ ciakwa. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie biacara-inĩ? Nĩ ũngĩacaririe wĩra, nĩ ũngĩaugire rĩu niĩ ona ũrĩa ndahana rĩu no thiĩ ona njarie wĩra kũrĩa hostess na njikare wega mũno. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie biacara-inĩ? Ndarutĩte wĩra kahinda karaihu mũno, ndarĩ bengi-inĩ ngĩcoka ngiuma. Oh, ota Yes, Kariuki. yes, Ehe. yes. Ũkiuma bengi ũgoka kwenja njuĩrĩ? Ĩĩ. Ndarĩ na experience nene ngĩona haha I need also, tondũ onokorwo nĩ 100 rĩu rĩakwa gwĩthondekera rĩ, kũrĩko nĩ rĩakwa ndĩragayana na mũndũ. Rĩu ũguo ndeciririe mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩrĩ, experience ĩno yakwa ningĩinĩte rĩ, ngahota gũkũria mabuku ma bengi rĩ, why don't I do the same for me, ndirutĩre niĩ mwenyewe ndĩkũrio naniĩ. Rĩu nĩguo hatũmire ngĩgĩa ngĩona hena kamwaka ingĩhota gũkũria niĩ na andũ arĩa maranitegemera. Ĩĩ. Ta twĩre, nĩ wakĩanjia? Ĩĩ. Wanjia wanjĩtie kwendia njuĩrĩ kana gwathiĩ atĩa? Nĩ makinya marĩkũ woire ũkĩanjĩrĩria? Mũrata ũcio wakwa wetagwo Hana rĩ, nĩ athire akĩnyonia, of course nĩ kũrĩ challenges. Ndiarĩ na nduka hĩndĩ ĩyo ngĩanjĩrĩria. Aha, challenges ciũkagĩra in terms of ũyũ nĩ mũndũ wĩ kũnene, clients akwa nĩ a Mombatha, clients nĩ a Garissa, Kisumu. Ti mũndũ mũrĩ mwacemania nake, mwaragia nake tu thimũ-inĩ over WhatsApp. Ũyũ nĩ mũndũ kũgain trust yake agũtũmĩre mbeca, tondũ ndingĩendia njuĩrĩ before ũtakĩte, ndingĩgũtũmĩra njuĩrĩ ũtandĩhĩte. Ũyũ mũndũ agĩũka nĩgetha agũ trust rĩ, no mũhaka ũ create online presence yaku, in the sense that nĩ gũ create a page. Page yakwa ĩtagwo Lina's Beauty, na nĩ ũgũkorwo yani andũ nĩ maragũ trust na mũndũ ndũrĩ na cases of gũkonia andũ mbeca ciao. Ririkana ici nĩ mbeca mũndũ acarĩtie na hinya mũno. Na Facebook nĩ rĩ a lot of nĩ rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manatunyana mbeca. Rĩu ndiendaga gũthũkia rĩtwa rĩakwa, considering background yakwa nyumĩte bengi-inĩ. Koguo nĩ ndendaga mũndũ yani trust nĩgetha ahote kũndũmĩra mbeca ciake, ndĩmũhe kĩ, ndĩmũtũmĩre njuĩrĩ. So hau nĩho hatũmire rĩu ngĩona kĩbata gĩa kwanjĩrĩria wĩra. Nĩ clients woĩ kana nĩ andũ mũtamenyanaga ĩ? No, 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 no. Andũ aku a mbere kũgũra marĩa? Kana njuĩrĩ yaku ya mbere kwendia? Njĩra yakwa ya mbere kwendia yarĩ ya madam akoragwo Mombatha, na nĩ andũmĩire 30,000 na nĩendaga njuĩrĩ. Ndiamũĩ ona hanini, ona ndũtirĩ twacemania nake. Na kuma ũmũthĩ ũyũ, na that was last year in August, na kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmwendeirie njuĩrĩ ingĩ. Ndiamũĩ ona hanini, so nĩ ndahotire gũkĩaria nake na akĩnĩ trust na akĩndũmĩra. Akuonire online? Online, yes. Haya. Njega no aigua anga tũgũtiga kĩmũrĩ Okay, mũndũ ũguo ciringi 30,000. Ĩni. Na oiga nĩ mwendeirie nyingĩ. Nĩ ndĩmwendeirie nyingĩ, kwa gĩkorwo ĩyo yarĩ ya mbere ta rĩ. 10 ũguo. Yes. Macio nĩ mau. Reke tũikĩrie Coach Betty, nĩ tũgũcoka tondũ nĩ ngwenda tũrore mahĩtia macio andũ mageragĩra, kwaga kĩoneki, kwaga muoroto na marĩa mangĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora. Ndagĩka ĩmwe tu tũikĩrie, tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria, coke kahinda gatarĩ kũnene.